Ndakoide murata na muthikiriria wa Rĩrĩa Rwa na mwathani agocwo kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atuhe tugithie na mbere gutereta iguru rĩgiĩ topic itu rĩrĩa Ngai ahinga mũrango. Ndĩrenda gũkũririkania tondũ ndingĩenda ũriganĩrwo atĩ topic kana theme ya mwaka ũyũ nĩ Ngai ũmũtũhingũrĩre mĩrango. No kiumia gĩkĩ nĩ tũrarora ũrĩa Ngai ahingaga mĩrango thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ kũrĩ mĩrango ĩmwe Ngai ahingaga nigetha ahingũre ĩrĩa ĩngĩ, na Ngai ndahingaga mĩrango nigetha tũ frustrate kana nigetha tũ punish. Ngai nĩ ahingaga mĩrango nigetha atũteithie na atuĩke kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa mĩrango yahinga? Nĩ tũrorete maũndũ maingĩ, tiga kũhũra ndigiri yaku angĩkorwo mũrango nĩ mũhinge. Mũrango wahingwo ndũkamake, thiĩ na mbere kwĩhoka Ngai. Na ira nĩ tũronire atĩ ona mũrango ũngĩhingwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, tũkaririkanaga atĩ Ngai ti Ngai wa rita rĩmwe, nĩ Ngai ũheanaga mweke wa mbere, wa kerĩ, kinya wa igana rĩmwe. He is a God of a second, third, and even fourth chance. Ndũkana give up. As long as wĩ muoyo nĩ kuonania Ngai arĩ na mũbango nawe, na ũngĩmũkinyĩra nĩ egũthiĩ na mbere agĩkuonagia mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa twakinya mũico witũ? Nĩ ũgeretie no kagerera wothe ũngĩhota, no maũndũ matirawaki. Wacuthĩrĩria mũtũrĩre waku, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩekire. You have done your level best. Ũgeretie ũrĩa wothe ũngĩhana, no ũhoro ũcio ndũna succeed. Ũgakinya handũ ũkoria Mwathani, what else? Nĩ atĩ ũngĩingĩka na nĩ ngeretie ũrĩa wothe ingĩhota. Mwathani, ciana ici nĩ ndĩcirerete the best I know how, ũrĩa ingĩahotire, na rĩu nĩ ndĩrona ta ndĩramaruci. Mwathani, ngwĩka atĩa? Mwathani, ngeretie ũrĩa wothe ingĩhota nigetha family ĩno ĩrũgame. I have done my level best, no nĩ nginyĩte mũico witũ. Mwathani, nĩ ngeretie ũrĩa wothe ingĩhota kũhuhĩrĩria biacara ĩno kana kawĩra gaka gũkaruta na njĩra ĩrĩa ĩgwete, no maũndũ makwa matirathiĩ wega. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa wakinya mũico waku? Na ngũririkanaga rĩrĩa Jesũ etaga arutwo ake, maandĩko matwĩraga nĩ athire agĩkora amwe ao arĩa etire akia mbere me handũ rũtere-inĩ ũtukũ mũgima mageretie ũrĩa wothe mangĩka nigetha mekete magwate thamaki, manyite thamaki. But unfortunately ũyũ ndwarĩ ũtukũ hana matukũ marĩa mangĩ, iria nĩ tarĩa maregete, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe manyitire. Mageretie ũrĩa wothe mangĩahotire, makĩgeria skills iria ciothe marĩ nacio, but unfortunately gũtirĩ ona kĩũngũyũ kĩmwe tũngiuga atĩ manyitire. Na nĩ makinyĩte harĩa tũkinyaga, what else could I have done? Nĩ atĩ ũngĩingĩkĩte, I have done my level best. No reke ngwĩre, maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 5 kuma kanua ka mbere, njĩtĩkĩria thome maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthenya ũmwe Jesũ arũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Genesareti, nakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ aingĩ nĩ kĩahatĩkanaga kũmũkuhĩrĩria nĩguo gĩthikĩrĩrie ũhoro wa Ngai. Nake akĩona tũtarũ twĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩu tũtigĩtwo ho nĩ ategi a thamaki arĩa mathambagia neti ciao cia gũtega. Agĩtonya gatarũ kamwe nako karĩ ga Simoni, akĩmũthaitha agatonya maĩ-inĩ kehere hũgũrũrũ-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩambĩrĩria kũruta andũ ũhoro arĩ gatarũ-inĩ kau. Na arĩkia kwaria akĩra Simoni atĩrĩ, twara gatarũ harĩa hariku, mũikũrũkie neti maĩ-inĩ mũtege thamaki. Nake Simoni akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani witũ, tũrutĩte wĩra mũritũ ũtukũ wothe na tũtinyitĩte kĩndũ onakĩ, no tondũ nĩ waiga ũguo-rĩ, nĩ tũgũikũrũkia neti. Marĩkia gwĩka ũguo makĩnyita thamaki nyingĩ mũno nginya neti ciao ikĩambĩrĩria gũtuĩka. Kiugo kĩega mũno. Ĩa nĩ andũ mageretie ũrĩa wothe mangĩahotete ũtukũ mũgima, monekana no moneka nyamũ. Mageragia gwethera family ciao, mageretie ũrĩa wothe mangĩhota, no mũtũrĩre nĩ wamahũrĩte cenga, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe manyitire. No maandĩko nĩ maraiga atĩ handũ ha kũinũka mũciĩ in discouragement, maikarire hũgũrũrũ-inĩ cia iria magĩthambia neti ciao. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tokorwo mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũrĩa ũreka nĩ ũrĩa ũngĩte gũthambia neti, opportunity ĩrĩa wonaga nĩ golden na nĩ gĩagũteithire nĩ yathire, kĩrĩa opportunity yaku nĩ mũico-inĩ, na rĩu ũrĩa ũreka ona ndũreka ũndũ ũngĩkũhe umithio,
ndureka undu tondu ati undu ucio wawika ni ugukuhe ki ni ugukuhe mbeca ureka kaundu kau ni neti urathambia. Tokorwo you have been in a marriage or in a relationship ikoretwo ina hiccups nyingi muno, ni ugeretie na wothe ungika nigetha relationship irugame, no ni gukinyite handu kinya magathi goti-ini na maratathi ma divorce ni marace riu wi haha ni neti urathambia tondu ni urarora ukona haha hatire na mwihoko. Ndiramenya ni neti iriku muthenya wa umuthi ungikorwo ugithambia. Ndurathambia neti nigetha ikuhe thamaki, aca urathambia neti in shame tondu ugeretie uri wothe ungihota, na unfortunately kugeria gwaku gutire na umithio, ugeretie gutire undu wathie na mbere. Ni kuri Ngai ukaga riria turathambia neti cia muturire, riria urageria kwiyumiriria na kwikira hinya tondu nduri ungia guteithirie ni uhitukite na ukahana ta wathii. Ndirenda gukwira my brother my sister, ndukanakue ngoro angikorwo no nginya uthambie neti ciaku cithambie. Ni kuri Ngai ukaga thiini wa muturire wa ciana ciake magithambia neti. Toko ni irondo rahonia ni undu wa maundu maritu maria uhitukiire, ni neti urathambia, urageria kwiyumiriria no ni uramenya hatire kindu wetereire. Ugithambia neti ti kugatehera kindu kingi wetereire. You are calling it a day. Ni kuri Ngai ukaga riria urathambia neti cia muturire. Na iguo twira guthini kuri Zekaria ati ndwetikire gute mwihoko, thie na mbere gutuika mugwate waki wa mwihoko wa prisoner of hope, ndukareti go. Na mandiko maraiga riria Jesu okire na ni amenyaga situation ya andu aya, arikia no riekaga na gataru erire Petero atiriri coka hao ringi. Na ndiramenya uhoro ucio niguo turaragia ira, try it again one more time, coka ho ringi. Na mandiko maraiga ati riria macokire Ngai akimonekana na makigeti such a huge makinyita thamaki nyingi muno kinya neti cia wikienja gutuikanga. Reke ngwire Ngai ni aramenya haria ureka ati neti. Toko ni uhetwo marua ma termination ya wira, ni neti urathambia tondu ndungihota kwandu uria guthiete na mbere. Toko ni ukinyite handu ni neti cia muturire urathambia. Ni kuri Ngai ukaga riria twakinya muico witu na ni neti turathambia. Ndenda gukumiriria my brother na my sister, it is not over until God says it's over. Muico waku ndukinyite. Ni kuri Ngai ukaga riria when we have almost given up, no kira gitumite wage ciunguyuri na kira gitumite wage kunyita kinduri ni tondu Ngai hakuye gucenjia muturire waku into another direction. Icio na wacinyita ni ukuhauka na ni agucoka kwire riu kuma umuthi ugutuika mutegi wa andu tondu Ngai ni aragutwara in another dimension ya muturire waku. Riria thamaki ciora cuthiriria Ngai, don't give up. Ina mbere guthambia neti tondu no nginya ithere, no reke ngwire ni kuri Ngai ukaga riria urathambia neti na kagarura rugano rwaku. Never call it quit. Thie na mbere kuhuru don, thie na mbere kwenyitirira. Ni kuri Ngai ukaga riria turathambia neti. Reke tuhoe. Ni twagucokeria ngatho na twagutea ithe wa mwathani witu Jesu ni undu wa gutumiriria na kiugo giaku, na waturirikania ati rimwe mirango itu ni hingagwo na tugakinya handu, tugakinya muico witu, tugeretie uria wothe tungihota, tugakinya handu na tugekora na guconoka kunene muno na ruo ni neti citu turathambia. Uria wakorire Petero na arutwo aria angi magithambia neti ciao, mageretie utuko mugima na gitire kindu monete. Na ndirahwera my brother na my sister aria mangirugama muthenya wa umuthi makwire mwathani ithe ndigeretie, mwathani ithe ndigeretie, ithe ndigeretie thiini wa biacara ino, ithe ndigeretie thiini wa wira uyu, ithe ndigeretie thiini wa family ino, ithe ndigeretie thiini wa utungata. Mwathani ithe ndigeretie iguru rigie kurera ciana. Mwathani mekite aria wothe mangihota no ni makinyite muico wao. We wacokirie kirigiriro kia arutwo riria mathambagia neti nigetha mainuke. Cokia kirigiriro kia my brother, cokia kirigiriro kia my sister. Tuika wa kumuonekanira mwathani, ndukareke mirango yao ihingike tondu turaga muoyo. Rehe mwihoko thiini wa situation ici yao haria maragukaira muthenya wa umuthi. Tuika wa kumuonekanira no turia wonekanire arutwo aya mwathani, onao monekanire na muigeti ni kuri Ngai ukoraga ugithambia neti nigetha uinuke. Ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu, monekane thiini wa mawira mao, thiini wa biacara ciao, thiini wa utungata wao, thiini wa family ciao na maundu maria marakwihokera. Ndamarathima thiini wa ritwa riaku, ikorwo ri hamwe na ithui, utureithie muthenya wi wothe na ciothe ciaku no tugi waku ituonekane. Ni twagutia na twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu tuhoya na twetikia. Amen.
amen. Thambia neti nĩ kũrĩ Ngai ũkaga yo rathambia neti. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu. Samieno Ngai, thank you so much my brother. Ngai akũrathime, ndacokia ngatho. Josephat Kimani wĩ kĩrathimo na nĩndakena mũno nĩ message yaku. Kamũre wa Ngogoyo ona we wĩ kĩrathimo na nĩngenaga nĩwe. Ngai agwĩke wega. Maria Ujensi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Same Gethura, Ngai akũrathime my brother na gwĩke wega. Thiĩ na mbere kwĩnyitĩrĩra, don't give up. Nĩ kũrĩ Ngai ũkaga rĩrĩa tũrathambia neti. Mũtigĩtindie thayũ na Ngai amwĩke wega na mũtuge. Nĩndacokia ngatho, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na message icio. Asante sana, thengiũ.